Umuthi turaririkana orage akumie Paul Miki na aruna ake. Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua kuri Ahibirania 13 kamuri ga 15 nginya ga 17 ka 20 nginya ka 21. Nitugocage Ngai ni undu wa Yesu tutegutigithiria ta ari igongona turamurutira. Naguo ni ta kuga arutagirwo maciaro moimite tunwa-ini twa aria moimburaga ritwa riake. Na mutikanariganirwo ni gwikana wega ona gutanahanira ni undu magongona ta macio ni mo Ngai akenagio nimo. Iguagai athani aria matũire mamutongoragia na mumenyihagirie ni gukorwo ni maikaraga meiguite ni undu wa mĩoyo yanyu ta ario makorio uhoro wayo, nigetha mekage uguo makenete na matekuigua uru, tondu undu ucio ndungimuguna. Ngai mwene thayo uria wacokirie muriithi uria munene wa mburi, owe mwathani witu Yesu, akimuruta kuri aria akuo ni undu wa thakame ya kirikaniro kiria gitathiraga, arotuma mutuike agiriru kũna undu-ini o wothe mwega, nigetha mwikage o uria endaga, na aroeka thiini wanyu na undu wa Yesu Kristo maundu maria onaga mari ma kumukenia, nake arogocagwo tene na tene. Ameni. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Mwathani niwe muriithi wakwa, ndiri kindu ingiaga. Mwathani niwe muriithi wakwa, ndiri kindu ingiaga. Mwathani niwe muriithi wakwa, ndiri kindu ingiaga, atumaga njarahe cieni-ini iria inyeki nduru. Arĩithagia ngurumo ya maĩ mena ũhurũko, nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Icokia. Mwathani niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Andongoragia na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩgera mũkuru nduma ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩĩtigĩra. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Icokia. Mwathani niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩmbemba-inĩ. Icokia. Mwathani niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ nũmagĩrĩra, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Icokia. Mwathani niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mariko 6:30 nginya 34. Thutha ucio atumwo a Yesu magicoka magiuka kuri we, makimwira maundu mothe maria mekite ona maria marutanite. Na rĩrĩ, tondu nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mokaga magĩthiaga, o nginya Yesu na arutwo ake makaga hĩndĩ ya kũhurũka kana kũrĩa, agĩkĩra arutwo ake atĩrĩ, ũkai tũthiĩ handũ hatarĩ andũ, mũkahurũke hanini. Magĩkĩingĩra gatarũ marĩ oiki, magĩthiĩ handũ hatarĩ andũ. Nao andũ aingĩ makĩmona magĩthiĩ, makĩmamenya. Magĩgĩũka kuma matũũra-inĩ mothe, magĩthiĩ na magũrũ mateng'erete, o nginya magĩkinya mbere yao handũ hau mathiaga. Nake Yesu oima gatarũ-inĩ, akĩona ũrĩa andũ acio maingĩhĩte, akĩmaiguĩra tha,
tondu mahanaga ta ng'ondu itari na mũrĩithi. Agĩkĩambĩrĩria kũmaruta maũndũ maingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Atheru arĩa tũrakũngũĩra ũmũthĩ, Paul Miki na aruna ake 25 moragĩirwo Nagasaki, Japan, na nĩ kwambwo mambirwo mũtharaba-inĩ na magĩcoka magĩthecangwo na matimũ mwaka-inĩ wa 1597. Arĩa mamoragaga nĩ magegire nĩ kuona gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo ona mena ruo rwa kwambwo mũtharaba-inĩ. Aira aya orage nĩ merutĩire gũthĩnĩka na gũkua nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ mamenyete atĩ ona arĩa mamoragaga mangĩananga mĩĩrĩ yao, Yesu mũrĩithi ũrĩa mwega ndangĩreka mĩoyo yao yũre. Niĩ nawe nĩ tũrendwo tũtũũrĩre Yesu Kristo, no twage kũruta ũira wa wĩtĩkia witũ na njĩra ya kũũragwo, no mũhaka mũrũmĩrĩri wothe wa Kristo arute ũira wa wĩtĩkia wake na njĩra ya wendo na kũiguanĩra tha. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.